Thukuru-inĩ wa maobitha borithi mwena wa vet kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo munene wa borithi Douglas Kanja, munini wake Eliud Langat hamwe na anyiti itemi angĩ mamũkĩrĩte riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa kũrũa na ũngumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC. Kanja augĩte rũhonge rwa EACC rũthuthurĩtie rũhonge rwa borithi kuma mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ nĩguo gũcaria kũrĩa mahoro ma ungumania marĩ rũhonge-inĩ rũrũ. We recognize and appreciate the gaps that have been there, and now the EACC have also given recommendations on how now we can be able to close in on these gaps. And we expect that once these gaps are closed, these issues of corruption will be gone. Of course, if there is anyone who is in that mix, then of course we have the laws of the land. Atarĩirie kumana na riboti iria mamũkĩrĩte nĩguo kũgĩa na kamĩtĩ ĩrĩa ĩkũmbwo nĩguo gũtigĩrĩra mendekithia marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno nĩ marutithio wĩra. We are going to form the necessary committees and partner with the EACC so that we walk the journey together, including training of the necessary teams that are going to lead the service in that direction. We believe by reducing the instances of corruption, the service can do better. EACC nĩ tũgĩrĩtie ikinya rĩa rũhonge rũrũ makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na mũrutĩre wa wĩra wa maobitha borithi. And you know that there have been cases of complaints from the public about corruption on the traffic, at the stations, getting services at the stations, simple things like getting abstracts and other such services where people are required to pay something in order for them to get these services. If these are streamlined and we have made proposals on how some of these can be done, we believe that the police service is going to be a much more friendly and will deliver on its mandate fully. Maya mokĩte rĩrĩ rũhonge rwa borithi rũgwetetwo na rũrĩa ungumania ũgũmĩire makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.